ure hena mzee umwe mzee uyu ni angenetie muno tondu ni akite kaundu kega na ni kaundu kega na ni ndiramu appreciate muthe gweka atiri akagia ciana akathomithia na thina ciana igathoma ni ciari njaga kuria mwena wa cukuru igeka wega ikaigira kuria mataoni guthukuma na Ngai agacirathima cikagia indo igatherema ikagura makari igakamicie minene na igeka maundu manene naki na mbeca no riu ri cikariganirwo ni kuria ciumite baba kuria gicagi no bara arang'eng'ana naguo agitwira ng'ombe na ndigiri akang'eng'ana kuria uguo akiruta thumu kiugo kia ng'ombe akang'eng'ana uguo kuria akihingira nguku atigitwe nyika nacio ciana guku Nairobi cio kana kuria Nairobi ciathire miago okorwo ingi ciokire guku mwena wa Ciando ciokire starehe riu ri muthe akimenya na inye mutinjui yani nie ngamure na thina ngamukinyia hau mugacoka wira wanyu mwathi kuria mataoni nora mutingendirikana akihura thimo ngonyo no anjigua ngonyo akiwa ndakoigua baba nie mwandiganiri guku nguage ni mathina na inywe kuria mataoni ne nora na ni umuthe ni mukuona mukongora thibitari mukongora ki thibitari muthe akioya gibuyu agikuruka kuu mabebe-ini na akiringa ikombe igiri gibuyu kiu kimwe ri kiandikitwo hau gibuyu kiandikitwo acid na agikoma hetukiri makira kuu makiuga mbuoi baba ngonyo ri ni anyua acid ndari arakua ari o muoyo riu jeci ndiagitwarwo thibitari ciana ikahururwo thumu mwena ku cikiukana mari njiroba cikimwa cikibutwara thibitari ri ari hakuhi na agikoma muthe hindi ni anyuite acid muthe ni akoma muthe ni akoma thibitari ni murwaru muno na ndarenda kwaria magiuka othe na ingirio na hau atanda-ini agikihumbirwo wega na ndagitari no akimenya ni kona room private nigetha mukiari na murwaru menya ni atia riu ciana cieterire na hu muno imakite muthe rio ni amatigwa na ndagitari ukira akira ndagitari oende murwaru handu oike horia ikombe igere cio curu wa mukio ndaigia gabuyu na hau na kau kangi nandika acid ndauma murwaru ona ndananyua akira ndagitari laki ngwire ndagitari ciana ici ciakwa ciandiganeirie na ni ndirenda cirehera handu hariku andika hau ndagitari andika ati o hwaini ngariaga ini ria kuhehio no andika kwanja ingiora kindu ta githeri tuonanira matuine andika ini hau ria kuhehia andika kiongoyo rucine ngiukira ngaruma kiongoyo andika juici ya matunda mothe matukanetio matunda ma kumimirwo wandike hau no ngihite wandike kindu ta githeri kana kindu ta ngima nitukuonana tuonanira kwa Jesu andika ni nditubagira o rucine na hwaini nigetha hone andika tuindo twega no andike mbia nyingi mbeca nyingi wako ni kiongoyo kandika milioni ici nigetha ri na ndagitari akiona mundu ni ararizoni akiona hena reason tondu riri agikomwo agitiganirwo akuage kuria gicagini na ciana njokire guku ithereme ri akiona ndagitari akiandika kiongoyo na no nginya humbo nguo njeru thuti njeru ingihetia nyuma guku na itari sabco nginya mubuto wa sabco no sabco are begi ndio ingihetia nyuma guku itari sabco nie ndingihota gukira bara yo nguringithia maundu maingi ikiandikwo ai mwana ikiandikirwo ciatwarwo thitiru cikirwo riu muthuri uyu ni gutiganira atiganirwo uguo kindu kiria gia bata no kuria wega kiria gia bata no gwika atia no kuria wega riu ciana ciguguo ri kiruta mbeca muthuri akiroragwo wega akareherwo ndimũ na ki mama macungwa grapes akareherwo nginya ni oigaga nginya ni arenda kiria ino itagwo ndu ino igoro pizza ni pizza na hot dog na hamburger ikiandikwo ciothe hizi gukambia cigara mbeca nyingi ni mekuruta tondu wari ndwi ni baba wao uguo kwenda ukuone hai kaundu ndenda tuthome hamba ithe riri wafanikirwo uma na kuwafanikire tika kuriganirwo ni aciari niguo ni wega anicio no makurerete maguthomithia nginya wakinya hau ori gukinya ati uriganirwo ni muciari waku arega thina kuria mabebe-ini agitwira na mahuti na kahurura na gakara kuna ndui uguo no wega tukorwo twika atia tukimaririkana